Ngatho muno makiria mwiroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV na gitio na gikeno kinene gakunyita ugeni umuthi ari gatano ga kiumia thiini wa mutamburuko wa mohoro ni mohoro maria twatinda tugikumathira kuma ngongo na ngongo thiini wa bururi uyu tukiendete. Reke twambe tuone matemo ma maria tukuhaririirie. And if we engage to address the issues comprehensively, then that shall avert the intended and the planned strike action. Kajo ya magavana kugadiri na besha cia kuongerera arigitani toria makoretwo makiuria arigitani nao makiuga no makaiga miro yao thi maga kurumbuio. Mushirithania munene David Maraga kurekia itena riake wafishini umuthi iri kamiti ya JSC iheanite murugamo wayo wigi mendekithia maria marahutia ruhonge ruru ripoti-ini ya BBI. Bururi wa Kenya gucakaya kurwo ni atongoria atatu muthenya umwe hamwe nao ari ni uria urari senator wa Machakos Boniface Kabaka. Ringi hoya hariwe no uguo ekomitete arugamirire mihango yothe ya miethere ya Taito. Family mwe kuma mwena wa Kinamba county ya Laikipia kuria thirikari mateithiriria gucokerio Taito ya mugunda wao iria yoreire thibitari-ini wa Nakuru Nursing Home na njira ya kiriga. Na ngakihoka wi muhoro haria hothe uri ni mutamburuko wa mohoro ni ngikunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciko etagwo Wanjiko wa Njuguna. Kamiti ya kunyabara ruhonge rwa ucirithania bururi-ini JSC nireganite na riendekithia ria kumbwo kwa nyabara wa ruhonge rwa magoti bururi-ini niwe Ombudsman thiini wa ripoti ya BBI makiuga undu uyu ugucungiriria gutharara kwa wiyathi wa ruhonge ruru. Mucirithania munene David Maraga hari ndumiriri yake augite nimekwandikira kamiti ya kibururi igie gukinyaniria BBI niguo gutariria murugamo uyu wao na mendekithia nyabara uyu amuragwo ni kamiti ya JSC edeti mutongoria wa bururi. Mora Wagunya na ripoti ino. Ari ndumiriri yake ya muthia mbere ya hurukite wira ta mucirithania munene bururi-ini David Maraga ni atongoririe kamiti ya kunyabara ruhonge rwa ucirithania bururi-ini JSC hari kuruta murugamo wao wigie mendekithia ma ripoti ya BBI kuria mareganite na riendekithia ria kumbwo kwa wabici ya nyabara wa ruhonge ruru kana Ombudsman. This man with his orders. Maraga uria nowe muikariri gitu wa kamiti ino ya JSC ugite riendekithia riri no rithararie wiyathi wa ruhonge rwa magoti kuona riongereire namba ya membari maria muragwo ni mutongoria wa bururi kamiti-ini ino nginya 5. The unusually heavy tilt towards executive representation in the JSC compared to other commissions has the potential danger of entrenching executive authority in the JSC and by extension in the judiciary. Kwa ihinda riri President amuraga membana a kamiti ino ario munene wa watho mundu umwe wendekithitio ni kamiti ya wandikani wira wa muingi PSC mutumia umwe na muthuri umwe akurugamirira muingi matare mawakiri no mahitukitio ni bunge ya kibururi. BBI hari ripoti ya muthia yendekithitio wa murani wa nyabara wa ruhonge rwa magoti utafanagio ni President na kuhitukio ni bunge ya Senate undu uria ukoretwo ureganitwo naguo ni atongoria aingi ari hamwe na munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto. We are making our position clear and we will send the BBI Secretariat a copy of this report. If they ignore it, the public already knows the position of the judiciary. Giturwa giki JSC kihinyiriria no gicungiririe kuriana kwa mawira gatagati gakio na ruhonge rwa JSC kuona mawira maria rwendekithitio gutabanagia makoragwo rungu wa ruhonge ruru rwa JSC. Of greater concern is the fact that there already exists other alternative channels such as the Office of the Judiciary Ombudsman and the Commission on Administration of Justice through which the public can voice complaints.
kumana no maragana kamiti ino mendekithĩtie mogarũrũku gũtabanĩrio rĩendekithia rĩrĩ thĩinĩ wa BBI na kwendekithia nyabaro ũyũ amũragwo nĩ kamĩtĩ ya JSC na gatũmaga ndũmĩrĩri cia ũthuthuria wake kũrĩ kamĩtĩ ĩno handũ-inĩ ho ũrĩa kwendekithĩtio amũragwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. The structure and functions of the Ombudsman as proposed by the BBI report and the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020 be abandoned and instead the Judiciary Ombudsman be appointed by the Judicial Service Commission with a mandate to conduct investigations and report to the Judicial Service Commission, which will take appropriate action as authorized by the Constitution. Girifotara Kameme TV, Jitagomora, Wagunya. Andũ 14 nĩ makuĩte kumana na mũrimũ wa COVID-19 rungu rwa mathaa 24 mahĩtũku na gũkinyia andũ 1,582 arĩa makuĩte nĩ kũgũmĩrwo nĩ morũrũ ma mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Maya mokĩte o rĩrĩ ngwatanĩro ya ataaramu a ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ KMPDU ĩhinyĩrĩirie atĩ mũgomo ũrĩa ũharĩrĩirio no gũthiĩ na mbere angĩkorwo thirikari ndĩgũtĩa ũiguithanio wao na kũhingia mateta ma arigitani. Thutha wa gũtĩrĩria mũgomo ũrĩa watanyĩtwo kwambĩrĩria mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ, ngwatanĩro ya ataaramu a ũrigitani KMPDU rĩu nĩ ĩrutĩte mũkana o rĩngĩ ĩkiuga gũtigũkorwo arĩ gũtheke kũngĩkinya thirikari ndĩkahingia mendekithia mao ta ũrĩa maiguithanĩirie. Akiaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa o mwaka kĩa arigitani arĩa marutagĩra wĩra icagi-inĩ, mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya ataaramu a ũrigitani Chibanzi Mwachonda augĩte rita rĩrĩ matigũcoka na thutha, akĩhinyĩrĩria kĩhoto kĩa maabitha a ũrigitani no mũhaka gĩthingatwo. And if we engage to address the issues comprehensively, then that shall avert the intended and the planned strike actions. Ikinya rĩrĩ rĩkinyitwo mbaru nĩ President wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ Nelson Havi akiuga nĩ ihinda ataaramu a ũrigitani monanie ũcamba na ũrũmwe gũtigĩrĩra nĩ maheo kĩhoto kĩao. If you don't negotiate effectively and get a binding contract for your benefit now and forever, then the government will always subject you to litigation where they have an upper hand. Havi augĩte nĩ kĩeha kuona atongoria arĩa mehokeirwo gũtetera maabitha aya nĩo maramauna guoko. It should sadden you when these leaders upon whom you've entrusted the heaviest responsibility of taking care of your concerns tell you we do not have money to take care of the interests of the frontline workers, but we have money to undertake constitutional reform. Atongoria a kĩama kĩa arigitani arĩa marutagĩra wĩra icagi-inĩ onao nĩ manyitĩte mbaru mũrũgamo wa marigitari na kũria thirikari ĩkĩrĩre mabataro ma arigitani na oho magĩcakaya ikuũ cia maabitha a ũrigitani arĩa makuĩte kumana na kĩng'ũki gĩa corona. Put the safety of our healthcare workers, the rights of our healthcare workers to health at the forefront. Whether they are in public sector, whether they are in private sector, Kenya does not have enough healthcare workers to lose them on the pandemic. No ona ataaramu a ũrigitani magĩthiĩ na mbere gũthing'ĩrĩria atĩ no magatabania mũgomo angĩkorwo thirikari ndĩgakorwo ĩhingĩtie mendekithia mao. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Wycliffe Oparanya augĩte kaunti itirĩ na mbeca cia kuongerera ataaramu aya ta ũrĩa mangĩenda kuona nĩ gũkoretwo na ũritũ wa kĩmbeca kumana na kĩng'ũki gĩa corona. Tunajua wengi wameambukizwa na huu ugonjwa, wale wafanyakazi wa afya. Kule kwangu 91 wakifanya kazi, na sisi tunapambana nao tuone ya kwamba wakifanya kazi wana vifaa ambazo zinatakikana, lakini kufika saa hii watu waende mgomo na tunataka tupigane na ugonjwa, itafanya watu wetu wakufe kwa wingi. Maya mokĩte o rĩrĩ andũ angĩ 14
makuite kumana na homa ya corona na gukinyeria andũ 1,582 aria makuite nginyagia riu. Riri nario ithabu ria aria mari na murimu uyu riongererekete na andũ 673 na gukinyeria andũ 90,978 aria mekiritwo mukonde gukorwo na murimu uyu guku bururi-ini nginyagia riu. Handu-ini ha Kameme TV, Gina wa Waduro. Tugithina mbere bururi uri ihinda-ini ria gucakaya atongoria atatu aria mahurukire muthenya wa umuthi thutha wa ndwari citiganite. Hamwe nao ni uri urari seneta wa Machakos Boniface Kabaka na uria wari minister wa thothaiti thirikari-ini ya President Mwai Kibaki niwe Joe Nyaga. Bururi wa Kenya umuthi ni urirwo ni atongoria atatu a ikiro ngurani aria ni hamwe na seneta wa kaunti ya Machakos Boniface Kabaka uria ukoretwo thibitari-ini wadi-ini ya ICU kuma muthia-ini wa kiumia githiru riria anyitakanire ni ndwari ya hinahi ari na mutumia umwe thiini wa nyumba imwe mwena wa Kilimani guku Nairobi. Na kurumirira gikuo giake atongoria ngurani ni maheanite ndumiriri cia gucakaya seneta uyu. President Uhuru Kenyatta akimutariria ta mundu urerutire na njira nene, nake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka akiheana ndumiriri yake ni ahithuririe ati seneta uyu akoretwo na murimu uramugumeire na gikuo giake gitiumanite na maundu matiganite maria makoretwo magitambio nenda-ini cia ukinyaniria. Seneta Kabaka aliaga dunia baada ya kuugua, sio kwa muda mfupi, amekuwa akiugua kwa muda. Alikuwa na clot ambayo imekuwa kimsumbua kwa muda. Kuna wakati mwingine pia alikuwa hospitali hivi majuzi, wakamwambia asubiri ya polepole kidogo ndio aweze kufanyiwa upasuaji, lakini kwa bahati mbaya akapata stroke na Mwenyezi Mungu akampumzisha. Jumaa nilipata ripoti asubuhi mapema kwamba alikuwa ameenda hospitali na alikuwa na vuja damu kwa akili, kwa ubongo. Na tulifanya juu chini kupitia kwa bunge la seneti kumtafutia daktari ambaye mashuhuri anaitwa Dr. Musau ili ajaribu aokoe maisha yake kwa sababu alikuwa hatarini. Na alimpasua kichwa na akaweza kusimamisha damu ambayo alikuwa anafuja. Lakini ile damage ambayo ilikuwa imefanyika kwa Senator Kabaka ilikuwa ya juu sana. Mama alimsaidia kukosea chochote, kumsaidia, na ni vizuri watu wawe wakisaidiwa wakati wako kwa hali mbaya, lakini wakati mwingi watu ambao hujitokezea kuokoa wengine wanaingia kwa shida, wanakamatwa na polisi. Mugithiwa muthiete miaka ihukite. Nake uria wari minister wa thothaiti hindi ya thirikari ya President Mwai Kibaki Joe Nyaga ni ahurukire umuthi ari na ukuru wa miaka 72. Nyaga akuire ari thibitari-ini wa Nairobi kuria akwamukagira urigitani. Mheshimiwa Joe ni umwe amaria marikitie kurwo makithondeka kana mamenyererete uboro wa mbere muno, especially in Embu County. Ni undu no umwe amaria atongoria aria matumire nginya tukona district ya mbere, na ni umwe atongoria amaria matumire nginya utherio gakinya mbere. Koguo twitaekari ya mbere nitwe tutigitwe ni mundu wa maana muno. Nyaga akoretwo ari muhari-ini wa mbere thiini wa uteti na makiria kaunti-ini ya Embu. Mwaka-ini wa 2017 ni ahitahitanire giturwa kia president ari ta mundu kiumbe. Na ndumiriri-ini yake Kibaki ni amutariirie ta mundu urari na umenyo wa gikiro kia iguru utongoria-ini wake uteti na maundu mangi. 2022 siasa Joe nure gusekaga akigeria kwibanga na aria maraya bakuvi nurageria kwaria maoni make iguru ria siasa iria ciukite kari uboro wa BBI. Nurai mwandiki muno, nuratutumagira ya WhatsApp group articles yake riria andika touching the politics in Kenya. Hamwe na atongoria acio eri nake uria wari muthikabu thingira-ini wa iregi ihinda-ini ria miaka 10 hindi ya wathani wa President Daniel Toroitich arap Moi David Kalua ni ahurukite. Kalua ni oririkanagwo na njira nene kuona niwe wambiriirie reciria ria President Moi gwikiraga ihua igoti-ini.
handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Hatiri ũndũ tũgũkiuga marokĩhurũka ũhoro hamwe na arĩa namba ya andũ arĩa magĩkuire ũmũthĩ 18 a mũrimũ wa COVID-19. Tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini. Eunice Gĩthogori kuma Londiani, asanti sana. Mkarabati Gwiji tũĩ hamwe mĩtambo-inĩ. Ses Empress Isaac na Ruth Karani, thengio mũno makĩria. Eyes So Top, asanti na shukuru. Jose Karani Overcomer, thengio mũno makĩria nĩ gũkorwo mwĩ mĩtambo-inĩ. Wa Maria Mai Mahiũ, thengio mũno makĩria. Gũkũ no kuongeikara ũkorwo ũkĩmenya mohoro mena ũma na ũrĩa bũrũri wa gĩtindo kĩgariũra. Twĩkĩrie oro hanini, ndũgagĩbacie mĩtambo, mangĩ maingĩ nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Sida 6,000. Sida 90,000. 51,000. 54K. Nikasida 60K. Nikula 75,000. Washindi wetu mabadiliko yapatikana nyumbani mwao kwa hisani ya Tatua. Nitajaribu vile nitaanza kujenga. Pesa kununua ng'ombe, bado sikuwa na nyumba. Sasa nikanunua mbao nijenge. I know my children will join from one without any problem. Nataka kuwekea bibi yangu biashara. Panga kuongeza ukulima wangu. Ni rahisi. Just like 1, 2, 3. So, watu wacheze. You never know. Mtu acheze na acheze na mpango. Tatua tatu inakupea maneno straight. Holidays. What a time. Ever just look. Hey, Daddy. I tell you. Drama lives here. How am I, Junior? You never know what they're learning. Choose DSTV for only 3,999 Kenya shillings, includes HD decoder and dish kit. Whatever your Christmas, it's your moment. And this festive season, itakuwa nzuri zaidi. Hihi we hau na ni ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Waterlife International nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ hĩndĩ ĩno ya corona, marĩhage o kahora kahora. Mũbango ũrĩa ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ plot-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ, mũciĩ-inĩ kana o harĩa hothe ũrabatara maĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ma borehole urehage kahora kahora. Nayo tengera Ruiru Town Waterlife Building kurigania na Rally Market. Thimone 0722 730 626 kana 0721 800 151. Wiriga mwago toyori. On a warm summer's eve. My coat of many colors that my mama made. Mwago wa country. I never saw the end in sight. Rwĩmbo rwa gũthũthĩra ngoro. How long will I love you? Rwĩmbo rũcũnge wega. Now every gambler knows. Kameme kayo ka mũingĩ. Tũragwĩtĩra Mount Kenya Country Music Festival. Take my words and read them every day come. Nĩ Jumamothi mweri 19 December. Kũrĩa FK Resort Nyeri. Mwago kabĩrĩria thaa thita mĩaraho. Ũkothũthĩrwo ngoro nĩ Steve Rogers, Karabi na Carlos Kiba. Kũingĩra mwago ũyũ no ciringi 3,500 na kapo ciringi 6,000. Mount Kenya Country Music Festival. Kuri murari witu unatomũkagĩra kwĩtũkĩra decoder ya Signet. Nĩtũrakũmenyithia atĩ tũkoretwo na thĩna wa kĩmĩtambo kuma gwĩ transmitter citũ. Nĩtũrakũria gĩtĩo ũrorie area yaku mwena wa Machakos Mauhiu nĩguo tomũkĩre na njĩra ĩgwete. Nĩtũracũnga mũhera nĩ ũndũ wa thĩna wa kĩmĩtambo. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ.
Gakunyita ũgeni rĩngĩ tũthiĩ na mbere nĩ gĩkũnjo gĩa kerĩ kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Cũcũ ũmwe wa kuma itũũra-inĩ rĩa Mũteta wa ndini ya Gĩthĩga kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ akaire thirikari ĩtĩkĩre kũmũteithia mĩhang'o-inĩ ya gũkinyĩra title deed ya mũgũnda wake ĩrĩa merĩga kũheana thibitarĩ-inĩ wa Nakuru Nursing Home nĩguo mwĩrĩ wa mwendo wao ũrekererio thutha wake kũhurũka akĩrigitĩrwo kuo, ĩndĩ macoka gũthiĩ gwĩtia title deed yao marerwo nĩorire. Gũkũ nĩ mũciĩ gwa cũcũ Jane Wanjirũ ũrĩa wa mũroro ũrĩa haraihu, ũrona ndarĩ ona gĩkeno na hanini, ĩndĩ nĩ ihoru rĩingĩ rĩmũgomeire nĩ ũndũ wa gwĩcũrania ũrĩa mũtũrĩre wake ũngĩikara kũngĩkinyanĩria nĩehera mũgũnda-inĩ ũyũ, na nĩ thutha wa title deed ya mũgũnda ũyũ kũrĩra thibitarĩ-inĩ wa Nakuru Nursing Home mwena wa Naikuru. Kũringana na Wanjirũ nĩ atĩ bamĩrĩ ĩno mathiĩte gũtwara ũmwe wao akarigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ngarama ya ũrigiti wake yathiaga na mbere o kuongerereka. Na thutha wa kũremwo kũrĩha mbeca iria ciakinyĩte mirioni 1,200,000 nĩho maneanire taito nĩguo thibitarĩ ĩtĩkĩre kũrekereria mwĩrĩ wa mũkui, ĩndĩ thutha wa kũrĩkia kũrĩha mbeca icio marerwo taito yao ndĩroneka. Kĩũria gĩkĩyumĩria nĩ atĩ taito ĩngĩũrĩra thibitarĩ-inĩ. Nĩma nĩ twĩkĩte harambĩ nyingĩ biũ, tũgekĩra gũkũ na tũgekĩra ĩngĩ na ha rũgongo, nginya rĩu hau tũrakinyĩte tũrakinya handũ tũrambĩrĩria gũgĩethera ũteithio, na tũrakĩona ũteithio na mbirũ itũ tũrarĩhĩrwo, na rĩrĩa gwathire kũrĩhwo makiuga ũrĩa ũigĩte taito ndarĩ kuo, taito ĩgĩrwo thutha wa thikũ 2 kũrĩ mũthenya wa Monday. Mwanake ũyũ nĩ athire nginya Naikuru na athiĩ kuo gũgĩtuĩka taito nĩ yaga. Thutha ũcio bamĩrĩ ĩno ĩtarĩirie nĩ mandĩkanĩire marũa na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno, makuga nĩ gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra ngarama yothe nĩguo mahote kwĩgwatĩra title deed ĩngĩ. Ndathi Tuesday nĩ ndakorire Mr. Maina na akĩnjĩra title nĩ marethire na maramĩaga. Hĩndĩ ĩyo Mũraya nĩ ekĩrĩte Facebook, ũguo mĩhang'o ya social media nĩ yathiĩte mũno na mbere. Rĩu nao nĩ makoretwo na guoya. Kumania na hau Mr. Maina agĩkorwo polite, agĩtwĩra rĩu taito to nĩ yaga-rĩ, tũgwĩka atĩa. Nĩho rĩu twambirie gũteithania na Mayaniko ũrĩa to rĩu nĩ auga rĩu taito nĩ yaga-rĩ, we nĩ erwo nĩwe ũiyĩte taito, rĩu tuoe ikinya rĩrĩa tũngĩoya. Nĩ ndeto marauga ĩtiramararia na thayũ kuona matiramenya ũma wa kũra kwa marũa maya ma bata, rĩu makĩenda thirikari ĩmateithĩrĩrie kũhinyĩrĩria arũgamĩrĩri aya metĩkĩre gwĩka ũrĩa maiguithanĩirie nginyagia gũkinyanĩria nĩ megwatĩra taito yao, ĩndĩ narĩo igĩrĩ rĩa kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ nĩ riringĩte ihiga. O hau nĩ twambirie kwaranĩria na Aniko ũrĩa wakoragwo akĩaranĩria na andũ a LADS kũu ofici, na agĩtwĩra tũkwambia gũkũ na tuoe marũa ma cibũ marĩa tũkandĩkĩrwo rũciũ Friday, tondũ cibũ nĩrĩo akoneka. Twandĩkĩrwo marũa mau ũguo nĩmo tũgathiĩ namo kũrĩa kwa LADS tũkĩmere taito ya cũcũ nĩ yũrĩte. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno kũgerera marũa marĩa mandĩkĩtwo tarĩki 8 mweri-inĩ ũyũ nĩ mekĩrĩte mũkonde na nĩ moire marũa macio, na atĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha thirĩ wothe, no ĩndĩ matiũĩ kũrĩa taito yathire. Ũrĩa ingĩhoya harĩ we no ũguo ekomitĩte arũgamĩrĩre mĩhang'o yothe ya mĩethere ya taito. Ũguo nĩguo tũngĩhoya arũgamĩrĩre kila kitu, na ũguo nĩguo tũrehoya ndakae gũkinya handũ akwit. Auge atĩ rĩu nĩ twakinya mũico kana nĩ arutĩte gĩcunjĩ kĩigana na kĩa mbeca, rĩu ndekwenderea, rĩu ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩ kĩhoto gĩa gwetha taito kĩoneke. Rĩu mwĩhoko ũrĩa ũtigĩtwo na bamĩrĩ ĩno nĩ atĩ kĩhoto kĩao nĩ gĩgũthingatwo na makorwo makĩgwatĩra title deed ya mũgũnda wao. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Mĩteta thĩinĩ wa wadi ya Gĩthĩga kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Na ithuĩ nĩ ihoya ritũ cũcũ ũcio nĩ gũkorwo akĩnengerwo title deed yake. Meharĩria mothe ma gũtabania igongona rĩa mambura ma Jamũhũri mũthenya wa rũciũ nĩ marĩkĩrĩire. County Commissioner wa County ya Nairobi James Kianda nĩ moheanĩte ũhoro ũyũ akiuga atĩ hĩndĩ ya igongona rĩu mĩtaratara yothe ya kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19 nĩ gathĩkĩtwo na njĩra nene. Ningĩ nĩ acakaĩte na arĩa othe morĩtwo nĩ endwa ao kumana na kĩng'ũki gĩkĩ.
Tomorrow, we are going to be celebrating our 57th celebration of Jamhuri at Nyayo National Stadium. I would like to confirm on behalf of the chairman of the organizing committee of this event, Dr. Karanja Kibichu, the principal secretary in charge of Interior and Citizen Services, that we have done elaborate preparations for this event and that all issues and every activity that pertains to the preparation of this event has been done. And we are therefore ready to celebrate this event at the Nyayo National Stadium tomorrow morning. We will obviously be led by His Excellency the President of the Republic of Kenya in this event. And the activities will start from the 7th in the morning. That is when we expect those who are going to be attending this event to come. And then the activities of the celebrations are going to start from 9 a.m. in the morning, and we hope to be through by 1 to 2 p.m. tomorrow. Haya, na thĩinĩ wa mambura mau magatabanio mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo nĩ tũgakorwo tũgĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Kameme TV. Mũingĩ wa wodi ya Menengai West gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ wonanĩtie kwaga kũiganĩra na mĩhang'o ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩrio ya wenji wa ithima cia thitima mwena ũyũ. Mũingĩ ũyũ nĩ ũkĩrĩire kambuni ya wenji wa thitima bũrũri-inĩ GDC nĩ kĩrĩa marauga nĩ kambuni ĩno kwaga gwĩkĩrĩra mawatho marĩa matũrigicĩirie harĩ ũtabania wa tabarĩra iria cia wenji wa thitima. Mĩhang'o ya wenji wa ithima cia kũgetha thitima kĩrĩma-inĩ kĩa Menengai yanjĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2012 ĩrĩ na muoroto wa kuongerera gĩkĩro gĩa thitima bũrũri-inĩ, mwĩhoko ũrĩa ũronekana kũhacĩka na gũtuthũra gwĩkũana na kuorotana gatagatĩ ga kambuni ĩno na mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie kĩrĩma kĩa Menengai. Thank you very much. Ngũrani gatagatĩ ga kambuni ĩno na mũingĩ wa matũra ma Rongai wĩyumĩririe ũmũthĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa kũngania woni wa mũingĩ igũrũ rĩgiĩ kwambĩrĩrio gwa tabarĩra ĩngĩ njerũ ya wenji wa ithima ici, mũcemanio ũrĩa ũgwĩkinyĩtio nĩ ũtongoria wa kambuni ya GDC, mũingĩ na ateti kuma mwena ũyũ, ũndũ ũmwe na rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA na arĩa nĩo mekũharĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ. Haha niho kambuni ĩno ĩkorire haceke, atongoria ayo magĩũkĩrĩrwo nĩ kĩrĩa mũingĩ ũrauga nĩ wagarari wa mawatho ma gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie kũrũmĩrĩra tabarĩra ya mbere ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kĩrĩma-inĩ kĩa Menengai. Hii mnasema ati mnasuia corona, sisi tunasuia hii harufu ya mfuke. Siwezi kusikia woga nikisema ukweli wangu. Mimi napenda kusema ukweli. Ukiwa kwa kitanda wakati wamefungulia hiyo mtambo wao kutoka saa 8 funika mafua, sababu hiyo mfuke wao inanuka, asijui ni kama nini. Kelele na ile ya Concord hakuna tofauti. Kama Mzee Kenyatta alisema isirudi na sisi tunasema iendelee, wananchi wamesema. Igũrũ rĩa makaya maya mũingĩ nĩ worotete kambuni ĩno nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ciĩko cia ũkungia wara harĩ ũkuruhania wa mũingĩ tabarĩra-inĩ ici. Dr. Macharia, you are at the head office. You have heard what all these people have said. You can advise the PS, you can advise Mr. Tobiko that phase 2 and 3 iwe transferred to Paka, Silale, Korosi ambapo hakuna impact mbaya sana. Ona atongoria arĩa megwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ matiuma na ndũmĩrĩri njega kũrĩ kambuni ĩno kũrĩa manyitanĩire na mũingĩ kũregana na kwanjĩrĩrio kwa wenji mwerũ wa ithima hakuhĩ na mĩgũnda ya mũingĩ. Bali mchimbe nje ya kreta. GDC forget. That is a resolution we made a long time ago. Anybody who comes to your house na anaingilia dirisha huyo anakuwa mwizi kabla muongee kitu kingine. Swali ni je, wa watu ya NEMA, mtu kama huyu ukisikia jana alikuwa anajaribu kuimba buzi yako usiku wa 8, mchana leo akuje kesho kutwa amesimama kwako saa 4 aseme anataka kununua ile mbuzi, huyo mtu kweli unaweza kubali kweli? Ĩndĩ kambuni ĩno ya GDC hamwe na ĩrĩa mahete kandarathi ya kwenja ithima ici nĩ meteteire makĩranĩra kũmũrĩka mateta ma mũingĩ makĩria marĩa makuruhanĩte na marĩa matũrigicĩirie. Wananchi tukawaambia kutakuwa na kelele kwa muda mrefu sana, na hiyo ilikuwa tu within 1 week, na hiyo test ambayo tulikuwa tunafanya
tulimaliza na mtasikia hiyo kelele tena. Oho ni mateteire kiguni kia weji wa rĩera rĩhiũ rĩa thitima kũrĩ ngarama ya thitima bũrũri-inĩ makĩũria mũingĩ gwĩtĩkĩria tabarĩra ĩno gũthiĩ na mbere na ciĩgiĩ ũthamia wa mũingĩ mĩgũnda-inĩ yao. Kambuni ĩno yugĩte weji ũyũ ũgũkorwo ũgĩtabanĩrio mũgũnda-inĩ wa kambuni kĩũmbe na hatirĩ handũ mĩgũnda ya mũingĩ ĩkũhutio. Nimeleta hata map alafu nionyeshe raia na bwana DCC, niko na map hapa inaonyesha sehemu hii inaitwa concession area. Najua GDC waliamua kupata fursa ya kuongea na GDC mambo ya concession area ni hiyo coordinates yenye watu watachimba hiyo mvuke. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Rongai kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Riboti ya Wang'ombe wa Maina niyo tũgũthũmũra nayo na tũcokererie oro rĩngĩ ndũgagĩthiĩ kũraihu. Karibu kwenye soko ya How Low. Hapa unaingia na bao peke yake 20 bob. Ukiwa ndani unajiamulia bei. Na siku ya leo tuko na young successful bidder. Habari gani? Nzuri. Majina? Joan Jenga. Joan Jenga? Yes. Umetoka wapi? Nimetoka Meru. Meru. Muga? Kwega. Otemanto. Ingodhongi uru. Sasa uko na simu. Hiyo ni simu aina gani? Samsung A71. Samsung A71. Sasa hii simu utafanya nayo nini? Kusoma, kucheza games. Sawa. Ni namba gani ya chini na unique ulitumia ndio ubidi hii simu? 1048. 1048. Kuna hiyo pesa? Kuna hiyo hapo. Leta. Nitanipea change. Hata naona nitakupatia change. Change utangoja kidogo nitakupatia. Sawa. Lakini sasa nataka kukabidhi receipt yake. Officially. Sasa simu ni yako. Samsung Galaxy A71. Vijana, cheki. Simu ya 48,000. Imagine. Na hii simu inaweza kuwa yako. Swali ni je, how low can you go? Unaweza enda chini mpaka wapi? Bid now. Oh yes. Bid muthenya wa umuthi na how low oino